Niona ndathi na hairugagirwo thubu ngwendaga thubu umuthi hwaini gutike na uru atiriri uri okuo ni ndi okuo na ndwirega kungetia riu ni kuhora ithe ndaigua kugirite thubu ni nyue ndetere ni Christmas muthea hana atia muthea ni kuga atia ndirakuria horo wa thuo ni kuga atia ni mwapatanire kupatana ni kuga atia thuo ni rwimbo rwa we nawe waragia uru we waigua ngikora ni ndagira thubu Rakeri ndinyuire ndaikara ihunu na guikaraga kuriu ndi broti nie wekombora kare kuheno iheanagwo wena mundu ni kuga ona botige ni hauti ho nyuma ngoe mwena thuo toni ndi mundu murakaru niki ni mararo niki marata makataenda gututunya thuri ora wenda huwa aracokire muthenya ungi riu ndikiaga ni mabangiro thabari yaku mari othe ni ora tiguo gukiendaga kumenya riu undu atugwika ri no kinya twere mararo ikinya ukwenda atia riu ni gukunjira riu we mucanuku uria mundu wakwa riu ndikitie moko igora ngigania ndikwenda horo wa thuo asa tari wona thuo kuithira tukio kuria riri no ukoni mibango ya mararo ta tutangika kiundu yakwa tugutigwo guo riu ni to ndigwite ndikwenda horo wa thuo ri asa turi kuibaniriria na Rakeri andu kunyitana guoko turacoka na thuo na nona ni uria ndithambaga thiko ici ona gwithamba gutire na thina na kwaga kwa gwithamba no mararo atangira gukinyukirio ikinya ni egutunyarira tondu riri kubanga atia ni ngwiciragia atiri twa mathigi mundu utumukore ugwata wabici ni agituthukiria micii tuwe ati na wina point we tondu riri tau nyuma kuranjaririo ria kwenda riu kwenda ati ndukireke ndengerei njoega thubu wi katutangithio uguo twethe andu agitumukore riu atanauma oro ri ndikunyua thubu thubu ndukinyua twacoka ni ki uria mundu gwitwa Rakeri thubu nakora nikuo guthiite asa nyina gwetha mutungi ibaniria ndakuona ndauga ndakita uka tukambike ngui manaro akiri gutuzoea gukua ndwa ni ndigi ore yamagara ndukinjira nyambe njikare thi atiriri ndacemania na no iguru ndiranuka gitithiete no iguru ndiranuka ndaigua tu marasi kandika rucioni rucioni ya thaa cigana muthuri mugima njukite guo na bara muthuri uriku njukite guo na bara thiite guo kona murume guo hare nake okite ndehitha ukiukata guku oka hau haria wehitha macio nemo haiya athuri ni magire mitugo na wakirutite ku na ndumite wakirutite ku tiga kurio guo tondu muonaniire ku togu riu twangikoragwo nduru mundu yanaga na aria menao tondu riu ri ungikwa we ndagitari maita maingi mugikarigio ndagitari abo gikarire wicigo ma ni ndendagia riri ndendagia ucuru na mitungo kware giki mwana kinini kiari gia kware heto na kiri kio gitana uguo renda kugere kira thina tondu ningera gutungua kuona kunora kunita kimera gia ndawa cia mathare ukikirora gukinorete ndungiugo asa ni riri ni wira wahutha mundu anoraga uguo ni kuguruka mukimenya na ri muceke icio ni ndawa cia mathare irutite wira koguo kira kwa muguruki yani na nie ni ndiragucanura riu ri wage ihogio ri arora naku ndio ndio mama no nona tangicoka no me nduki mumenyera reke ngwire no reke awana githia agicokaga umuthi athi wikisi igire ati mathi anga ngoro ndugu wako ande niko ndehera tumai magoro maya ri ona matiraiganira metha-ini tureke eka magikare yo magikira wega ni ratutanga metha akikibitira dia riu ri riu ikara wega ona ndungi tuikare uguo tuhure story kinyaga na igacondo hatukone thina kireke ngerere ha tondu no meona cio ihothagira pia kamo mapiru ma gathuri gaka gakuneka mata angikora kira tita guku ndurahuraga giko gia keri utia kuna ngi igire iratu hau iguru haha weteke ndire na itheru bas firanga free relax riu turari aki guku gwakwa guku ni gwaku wikisi igere kaga yatagitithia githici acia ichi takona giguthira ke gucoka ngai aroteithia ihoya riu riaku riro iguika riu ri ona kianjira ati ndikanaume guku
Uikaraga guku Ikarage guku. Ati na ngitina ndigiro naki. Reke ngwire. Reke gutukatuke. Ndenywe makanju. Tucerage. Tumire. Ai ni thenene le ndugitina ndingirikirwo. Ai Kenya ni ruhi. Oi ng'ombe ya giredi. Ni. Kama kanona ria wirigite tucamanite na githiini. Ukikuha to pesa na gurire gathamaki. Kiareire ora gitingejo na gitikuru nake. Athuri mekwadwo magia guko. Atiga moho kagwa tare kindara kiria rugo. Kakweli uri naguo. Yani ona ngiuria warutako. Na njira nguhe ni ariaga mbia ciaku wega na te. Uguo ni uria rigi kanjira atirira. Uguo ni uguo aranyona ni ndugamite na muci uyu. Mini na muthuri guo. Uyu wagithie. Ndukiago gia thiko. Magi thoge riri rugendo rwa wira. Anga gwikenia ndi. Ndinenda kumenya. Thabari ni ciagithirwo. We kugwa thie ri. Reke athi agakene. Yatongorio. Areciria atiriri. Niĩ no niĩ ndingĩkena na kanjĩra njikare hata ng'ombe ya grade. Ndirarigwo atiriri. Thikũ ici gũthira tũrĩ o nyũmba ĩno. Kwanza mathaa macio ũrĩa ndĩramona rĩ. Na mathiagire wĩharĩrie tume. Nĩ thaa cigana thaa ici? Arukia tukuo ũguo tũrĩa twega twa gũthiĩ haha. Tũrĩa twega. Ndirakora ona kĩrĩa tũngĩhĩtithanio ũguo tũcemanie. Ndangĩmenya. Rugama hau one ũrĩa nguma haha. Wĩharĩrie kaũndũ kega. Anja. Ũkorwo wĩ Kiuma ũrĩa nguma haha. No ũtekithie ngima nani ũkĩrĩa. Ũkorwo wĩ mũndũ under 18 kana kĩanda mĩaka. Nguma ũrĩa ũrenda hane. 15. Ngai ũyũ ũhete kibali kĩmwe reke ngũtũre. Uga boss. Yes, atiriri. Gitumi kyangu iteri. We ni wetu ndugu. Nikita guteri supervisor wa weri ni kundu kuliko. No aigua no ungathagira. Ndi ndakumoni ati we ni na tukoro. Nuona. Rĩu nĩ ndwa tiripio turabangana ritiriti uri. Ndenda uthiri webange. Ntondu undu ucio ndukamake ndikira tukura na tukunywa. Ciothe cimwe na uriku. Atirika uguo wina indo wega. Ona nĩ tondu undu ucio ri ndamakutha ngiri icio 5 wikia muko na ikengwire tutigakorwo tuguthie ikeno ucoka tugucoka January nduthi ndurokeria nduthi gwakwa tugakomete gaka bundi ni wengunengero na tugakomete riu ona ndenda atiriri o tugithiaga ri ndenda uthio ibangite ni ukunjikia kindu ndakubogurengera miti yo 5 mundu mungi ndari mehere ohoro we mutakura gacaru oguo ndenda thio theka murengati kangi muringiti gwakwa ngiri nayo waiko igwa ikirimo atiriri wetheka mundu muguthie nako nditwathi gukua nyamiko gwa kunyumba kamutirima no riu ri twatiro gikua gacaru riu nie nguona u tutingiaga we ningi we muthuri mugi uria njowe ri ingekuua ri ndari kiratu ndego kana sadaki mwethere metagwo wega wamo mamekiragwo no wanjiku wa mwenja nima ithige tiumaga igana kiu ndamugutha kiu riwe katiriri ndindo thibange na wadahu guthio mwethe na thuo muke tubange tathu na niguo wetha wadahu tondu niwe turi kuhaniririo guo ri ndina thina ni ndimwire ona akioke na mundu thiumu ni ona thuo ni ndenda thimu ibange ni uguo thengio sawa sawa na mwakinya muhurire thimu ni gukora haria ndimutwaraga ni uguo mona yes muthi ni wekuona Nenie kae wauma naku? Kuicio agite ndiramenyeka. Ati ndiramenyeka. Niki? Ngai no kongwitanjite mundu uri utari we. Nenie. Wakinya ku icire. Ni ndiragerageria. Na ngono. Wakinya nginya kuri. Ndenda guthie kugira ga spray ni undu wa minungire ndingithera oguo njoke ni undu wa kiria. Na kai urathiku. Riu reke ngwire uhoro ni atiriri ukokana haha ngwire uhoro ni atiriri ndwakimenya boyfriend ino yakwa gicungu giki gia itura riri otige waceke sungu nithoyo mwe mararo ri ni arandu out
kuma umuthi nginya mweri mugwanja no ne twathie ku turathie Naivasha mukawa ucio retwa tabotie kumakia nui ni ndiratwarwo ni mararo noguo niguo njui ati uratwarwo ni mararo mwerinya kaini tugituire na mararo ni ona ndiramaka Asha ujike oguo ehe ni gutiri undu njikete tondu wa riri ona no guonye message tigani ure ndatiga thimu nyumba ri message no to itura riri riothe ni mararo tubangite atiriri ona nyuma gubanga guo thaa ici umuthi githeti mweri imwe ndirathie Naivasha kuma umuthi nginya mweri ki mugwanja Naivasha ha he mundu taraguo ria kuri no igwa na ndirakora njui ni kuma mweri 8 nginya mweri 14 koguo no aramba gutwarwo atiriri urenda kunjira nginya we ni uratwarwo Naivasha ni Naivasha ni ndirathi kuma mweri 8 nginya mweri 14 na ngarigo tondu wa riri mararo ari kunjira atiriri tugathi nake mweri mugwanja ri akandihira ngari njoke tondu ni arenda kugura ngamba wa ngando tuge uguo niguo kuri mararo ni aretua mugi ne tokumuonia tureo waceke no tutingihitania nawe tutingihitania mwe na ngai angiota atia gutwika uguo tukumwika atia kwanja ikati riri ndoi endaga gukorwo tumwanike biu no nginya ukagira spray tigana spray tondu ona Naivasha yo gutiri mundu rathi reke ngwire tutirathie Naivasha yo tumukore goko ndago karaha Johana miji we ni guku wega ceru njirire mundu ndaracoka riu ingikwira guku ri atiriri ingikwira wale nakuga no hako ni kiere ni wale nakuga no ko igoro ne sogwa kuiga kuna ihu wote arigo igra tiga ha do giganira ukai igra na thini ko mwe Ndego ndenda gogotareja ikarabe Gazan Negua Wena we twatara kirekia dafari Ereka hingore Gomoni dio no goko Ina dojeria dika Gazan ina dojeria dika ume Gazan Higora Kahingore Wena kendo Higora Haya ekere mbugi mato Atumia mare mbugi mato Aduri mare mbugi mato